Hatire ndoge mundu gwitwo Kamau ule kuingira gatheti na tukwaje na gatheti ya Daily Nation na gatheti ya Daily Nation iratwira atiriri nitakuroneka ta maabitha ahoge cia ugitiri tamanyitanite mari othe kugitira wikina kana kugitira undu mwega wekirwo undu mwega mundu muru wekirwo taru itagwo impunity taru tugeka undu muru tutahana tari ku cover tara cover niguo gatheti iraiga na gatuhe atongoria othe kana anene othe aruhoge rwa ugitiri tondu munene wa uria wari mutongoria wa uria wari munini wa president Rigathi Gachagua ri arori atiriri niki thiko inya kuma riria ndatharikirwo kurekana-ini wa witima kuria ICK witima ri gutiri mundu unyititwo gutiri mundu wandikithitie ndumiriri gutiri mundu waritie gukiretwo ki gutire ndumiriri turi turaigua kuma kuri atongoria aya no ni ndona minister wa maundu mathini ma bururi Kipchumba Murkomen akiuga atiriri ni erite timu yake ya security iria igitongorio ni regional commissioner makorwo makinya maria magirire kiwatho kumana na itharikira riu ria kuria kanitha wa witima na gutigira ati maundu ta mau matigekeka ringi riu ri andu aria maramurikwo ni tondu wa uhoro uyu ri na ngathiti ikauga ni tamanyitanire unini wa watho ri kana kwaga gwika kihoto kuri mutongoria wa DCP ri hena munene wa borithi Douglas Kanja munene wa thigari cio Twiria Mohamed Amin mwaria wa ndeto cia borithi Muciri Nyaga Central Regional Commissioner Joshua Kanatha na munene wa thigari guku Gikuyu-ini ogwitwo Jasper Ubati tugithie page 4 page 4 ni hodi atongoria cio othe ri kuratuika ni magondereire hari gutacukia makinya maria magirire kuri andu aria marehire ngahiha kuria witima riu kiuria kuratuika ni gatheti ni ni yandikire anene acio message na gutiri mundu ucoketie na gatheti ya Nation ni renda kumenya atiriri tondu ni ahithuritie ndeto cia ati mucemanio wa gutharikira witima wabangitwo muthenya wa Friday utuko guku Nairobi ri uthuthurio kinyete ha tondu gatheti ni yandikite kauga he mucemanio clandestine meeting wekirwo ni thigari igiri nene na atongoria atatu aguthurwo guku Gikuyu-ini kuria kuratuika ati borithi 15 mabangirwo na nyanake 20 na makiro magatharikire Rigathi wa Gachagua na uthuthurio kinyete tondu gatheti ni yahithuritie ndeto icio na tugakirwo haha atiriri atongoria mwe aria manyitaga thirikari baru ta mubunge wa Mathira Eric Wamumbi ni makoretwo makiuga ati itharikira riu riari ria gubangwo na ti thirikari yabangite ni andu amung'ethaniro mabangite ndugu araiga atia that it was stage managed that claimed Mr. Gachagua had stage managed the attack riu tondu Wamumbi ni ugo guo ri he uthuthuria wikitwo gukionania itharikira riri riari stage managed number 2 gatheti ya Nation tondu yaugite kwi mucemanio wekitwo ri he makinya moetwo guthuthuria kwari mucemanio ucio kana gutiari akiaria hindi ya kigomano kia kiama kia DP muthenya wa ira ri Gachagua araigire ati miario ya Murkomen ri ta kuhuthiriria undu ucio ta kuraria ni arararia undu uriku ni arararia itharikira riu riri atharikirwo kuria witima hau kianda opegio tuli nigetha tumeho tutigacoke ri taba kwena ciama 32 ingi cirenda gutuika cirenda kuregister haya ciama 32 cikitie ihoya ria ciregistrwo ire ta ciama cia uteti guku Kenya. Do you know currently we have 90 fully registered political parties 90 ciama 90 tugerere igithate tu cio kaigana ria 22 acitia andu aingi ni nyingi no ni njaga tondu ni bururi ugikura ni democracy ni bururi ugikura jeroge tuthie page 6 page 6 ni hodi abunge ni maraheo mukana tondu nyumba ino itago bunge yatuikire urakigira ate muthenya ira den of graft na gacoka ya ungumania igacoka gatuika tunitagwo detached matiramenya uria mwananchi mathina maria mwananchi aragerera riu kuratuika atiriri miario no irathi na mbere kwiyumiria ya uria abunge matuikire akuoya mahaki na kwenderia ndugu nigetha mamahake niguo ni mahetwo mukana na muruti wa mukana uyu ti ungi ni speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula uria niwe chairman wa committee itagwo Powers and Privileges Committee
na kamiti yo ndire yo era mubunge ono mwe ikinya ona thengia ya ndeto kukorwo cikiumira muno cia ati abunge aya nimetagia mahaki niguo mwaka muthiru president William Ruto akeria mucemani-ini wa UDA na ODM negure hende twamukiraga cia intelligence ati abunge amwe nimetitie nginya ciringi milioni 10 cia mahaki kuregana na mawatho ma uthambia wa mbeca Kura tuika thini wa bunge Njoroge ri ni kuri mundu witagwo welfare officer o kamiti ni welfare officer wona wanyitwo na kaundu urabatarania guthie mbere ya abunge ri welfare officer ni okaga kuri we agakwira nigetha tukuria ciuria igukubeba itari ndito ri nigetha twandike report itari njuru ri ni urarugira athuri haya ogo ni welfare officer ri andikitwo ni bunge kana andikitwo ni mubunge akoe mubunge kamiti-ini yo thini wa kamiti yo niwe wira gwatiriri agathiti rego he acts as a go between allegedly collecting bribes on behalf of committee members tugeta ru Njoroge ni uretwo ni bunge ni tugeta ru de minister ni minister na ministry yakwa ndire kwirwo maundu moru ikite welfare officer agoka gukua na mbere agakwira riu ri ni kuratuika wikite uno nigetha tutikandike report njoru ri uraigerera ki ni uratuhe kindu ni urahe kamiti kindu riu cio akoya ni uriuka kugaira aya angi na ndore mekoraga thiota-ini muno ri ni governors nona ma governor makoragwo thina-ini na abu na ma minister Taigwe, he also alleges that MP routinely extorts governors appearing before watchdog committees. Yes. Andu angi mariagwo tau heheto ni anene a kambuni cia thirikari anene maparastatos acio no mendagirio guoya ugoko ukareherwo kiundu ukero ni ne tuguthengia na ni kuohwo ni guthitangwo ni urarugira wira gwetwo kurugira wira ugagika atia ugakiheana mbeca abunge ni muraheo mukana mutige mitugo eyo mureka inywe MPs aheshimiwa ya guthimuka extortaga bia speaker raiga ni athitangitwo ena thitango nyingi muno ena thito nyingi muno reheirwo cia abunge uria makoretwo makinyamaria andu aya marutagira thirikari wira na tiringi ti undu wa ma undu ucio ungi taru ni gwatuika atiriri hena andu mekwandikwa wira ni ruhonge ng'ania rwa thirikari munene wa ruhonge ru Njoroge ndona gatoro tondu no nginya arehe maratathi ma andu aria arandikania kabira iko maimite ku wona bunge ati me bisere makobisi makextort na marakinyira tondu tumwe tutari na kuria turi nigetha mone bia rira muraga mubunge wanyu akimura ati ngoretwo ndi bisi makona Nairobi no makextort to the page 7 tathikiriria ona ni ungegweta while the oversight is a constitutional duty, it must be exercised without creating perception of undue pressure. Na menya no gikoro ni moracaria kama ure. He undu ngitindika mundu nginya woneke atiriri. We ona ti cira gukinyagira ni uramutindika nigetha riri. Akinya handu one atiriri kandi andu acio mari. Uramutindika wigune. Ti bururi ugunike. Ti andu aku magunike. We mwenyewe wigune. President William Ruto anauga abunge ni money minting rings. Kamiti cia bunge iko cie money minting rings ugikona mubunge agitinde kodo wambewe yuri eragune kana ki no ndu ucio tuthie page 7 tondu ugamba kura twikandari undu oy wa githomo ugamba rombire rori atiri na niwe minister wa githomo guthomithia kana kuma na thariri nginya university kana kamwe karabatara tabia cigana DOA auge DOA guy no director of communication do you know arugire DOA kugo guo turi no githie mucamanio teno ugithie kwa bunge kana mbere ya bunge kana interview wagi ukorwo ubangiirwo maundu mothe no kandikirwo hau na kiaka utuko magaikara na director of communication na andu ake researchers nake kamau ati wathi kuria ciuria no rathi kuria ciuria ciige githomo ndrorio kiuria kinja wa githomo koguo tondu tumwagire ukorwo uthomete no he undu ungitarwo Njoroge wathi haria ningi uhitithanie ni nguona wega ni riri na tikuko kararia wega ni mundu ayo wira kuria akoretwo matuko maria ta riu ri wira ta wa minister wa githomo ri ukaheo mundu ana kuria ringi mutongoria wa NAT wa KUPPET mwarimu ucio ni kunyita na ihenya gukira riri mundu arutwo na kundu kungi kana riri bitake nguria vita migos ati we minister how much does it cost to educate a child from PP1 to university?
I don't know. Ndiyo. Na niwe, let me ask you, Bwana Waziri, are you sure you are the Minister for Education? Yes, I'm the CS. For the Minister, the of Githunguri. Arabororokire. Arauga President William Ruto futa mundu uyu. Yes. Daramenya niki arauga. If you don't know what you're employed to do, go on a PS waku bitok tondu nake ndoi. Othe nimekete. Na gucia mahira maya manene ri, maya mama CS ri, ni mahegwo inside. Mundu ramenya, mundu koretwo kundu kou. Taru ndungiruta kama waka ngethe umemerekia-ini. Engineer. Ate blue economy. Kana tomo tene engineer. Ati wae wira wa bogua ule engineer wa bara. Wa bara. Njui kigi afara. Na kukire na andu expert makoretwo ndu-ini ucio miaka na miaka matihagwo wira ario. Tau ni ndu ngedwara blue economy. Iria rire inene gwitu ni ririku. Gwitu ona gutire. Riu kama urenda kunjira Minister Doi. Doi. Na nu ureyugire Doi. Araugire Doi. Arerirwo kiumia ko Doi. Haya kaundu kau kangi keyumiria ri. Munini wa aria aingi thiini wa bunge ya bururi ri. Majority ti aria aingi. Etagwo Owen Baya. No hiuragia musharicha. Araugire inyue andu a Gikuyu-ini ri. Inyue ri. Murarihia thukuru kwanyu raithi ri. Mwambe mumenye gwitu na arimu gutire. Araugire kwao kuria Gicua-ini ri. Na arahe an example ya cukuru etagwo Bahati Girls. Araugire cukuru ucio wina unyihu wa arimu 26 a thirikari. Aracoka arauga tarugo ku Gikuyu-ini ri ukoraga cukuru ringi ni mwarimu umwe gutari. No kwao ni arimu 6. Wanyita? Aracoka arauga atiriri inyue Gikuyu ri. Na muthikiriria haha ri. Cukuru ici cianyu ri ciakirwo hindi ya muthungu. Kwa gutiakirwo kindu. Ndona cukuru ici nene guku gwitu. Araugire ciakirwo ni athungu. Athungu hatie kindu makire Mombasa. Koguo inyu no mwafford kurihia raithi. No matinge ona matire gwa kurihia raithi. Matire ginya cukuru icio inyu mwe nacio. Njira gwa tiriri na niguo horo wari wa ma. Thukuru icio na ngo ciakirwo ni athungu ri. Andu aria mari ku acoco na gukari. Nio metithagio mitaro iriku. Iyo. Koguo no thigi no yekire atia? Okay, kira mekire ri, matiarutire mbeca ciao no nimerutire, nimehothire na riri. Itagwo thakame. Labor. Yes, tondu athungu magiukaga magekimwira atiriri, turenda gwaka thukuru haha. Muthungu ndari na mbia cia gwaka. Ahuthagira hinya na labor yao. Koguo no nio mekire atia? Agukaitu nio mekire atia? Ona barabara cia tene muno cigiakwo ri, akira andu menjaga na moko. Eni. Barabara icio ona riu tha ici ciakirirwo rami. Arwana ya agree. Riu tutingiuga atiri tondu kwanyu gutiakirwo thukuru tugugikara uguo no nginya gwakwo thukuru. Iga ni mucarie ni andu okuria mariri. Macarie uria mangiaka thukuru. To nginya ona yako ya mahiga. Ona guku cia mbere cia kitoci cia ndo. Ciukagie cenjagio kahora. Haya, kiuria kiu kingi kiraumirire ri na ndona gikiuria kiega ri. Maroragio ciuria kuria Naivasha gutie na ritiriti eno. Na bunge ni muroria ciuria turenda kurio. Haya, mubunge wa Rugari etagwo Nabina Bwera ekiuria aroririe kiega muno. Aroririe tari cukuru wa Pangani Girls ri. Wena makiria ma ciana 4,000. Yes. We waziri ugutigirira atia ciana ici 4,000 ni cia thoma. Tajira thukuru mwena ciana 4,000. Igathoma atia? Ciana 4,000 na mwarimu ekuruta wira atia? Tokorwo na arimu makiria yake toya machatatu. Ciana 4,000 ri ugae na ciana 35 wone kurabatara arimu ira tondu tuge mwarimu 4,000 ugae na ciringi ugae na 35. Koguo 4,000 divided by 35 iroka 114. Thukuru na andiki arimu 114 ni wayagirire ukorwo nao arimu umwe arimu 114. No ihote kwandika twacimite kirathi kigiko na ciana 35. No ihote mangikore ya ndindie augaga mangikore mwecimu ndindie nyoro oigaga no mahote no na basari no ihotekeke ona free education no ihotekeke ndindie arauga atiriri Njoroge wa Githĩnji oya ciringi bilioni 10 cia githomo kuma gwa CDF county negera ciringi bilioni 10 we nawe thirikari nene re ciringi bilioni 10 icio ni bilioni 30 githomo gya thomo free Kenya taigwe kwanja igore krorio ugenya MP etagwo David Ochieng arori atiriri na murata waku ndiwe wega murata waku etagwo Moses Kajwang ko Homa Bay arauga atia ajirire atiri arori atiri uyu gwetwo Ochieng arori atiriri school fees niyo everything kama haha tuikaraga ri ha nona wira turutaga microphone niyo everything neguo microphone is everything camera one koguo no ngiurio kiria kigie microphone na camera ri no wage kumenya thogora wakio no ni winiki nerutaga wira ati uyu arori atiriri so how does the government allocate funds I call do school fees nebe ashigana one
mutuaga atia mbeca iria mukugaira o mwana tatu atiriri nike muhuthiraga capitation muratira muheanaga ngiri 22 pa murutwo na mutue murutwo agire kuthira mbeca cigana then how did you arrive at that figure? Good. Kiuria kiaga muno gambara ugire I don't know. Tukoroka gathoni araiga atiriri wa mucomba. These two are not helping us. Aya ndu aya ni matira tuteithia ni mathie. Agathoni anukite thiko ici. No na riu arari horo wa minister na PS wake. Kwaja uti kindu kiuru. Tende ni mukoro nyore minister na PS ri. Mutiramenya niki the answer is you don't know. Taru ni tani nawe twitwo turio niki mukaga rucine. Taru nono guturi na haha no gyo tumenya niki kirahutia andu muno. Mathira ma Kenya ma Kiambu na Mount Kenya muno ri. Tutingirigwo ni matatu. Imagine. Tungiri mathira mara maragia mu Kenya mugikuyu ri. Tutingirigwo ni matatu. Hau kianda Njoroge ni undu wa mathaa ri. Waziri wa ugima wa mwiri ugitwende Nduale ni ahuthitie kana akararia riboti icio iraumirite ati kwina ukabira muingi muno kuria kwa SHA. Aracokagia ciuria cia bunge ya mekuria Naivasha. Tondu araurirwe atiriri Nduale niki turaigua ati hari andu 32 andu anene ara mandikitwo gwa SHA 14 moimite ruriri rumwe arera abunge thikiriria itu andu itu list yo murona social media ni fake ti ama ati uguo tiguo kuri ani ngurehe list ira ya andu aria biu na wa gikondu kinayo no na ruo maundu mara ngirokite nayo ndungitira ati ndonoka ati list ira ni fake wa igane fake you compare na rikundu kirehe ora compare nayo exactly ni aratindikirwo muno aya kumbe kwa SHA ni kurandi kwa andu ingi yo SHA thaici ina staff igana ria 44 no iredo andu 815 na arauga andu 475 no marathie na mbere na kwandikwo guothe bururi-ini no nyende kumenya no wandikitwo gwa SHA na raiga atiriri mundu gitwo Nduale we ndakoragwo no hoti wa kwandika mundu ati ni kuri board area SHA has a board of management that is responsible for such decisions. I don't dispute until arega gwa raiga no turenda atiriri Kamau no tarugo ka ujiri atiriri uguo waiga tiguo kana gethe njugo ratwira TV ni tiguo tuhema give us the alternative, give us the truth. Yes. Aya SHA yoete andu ingi nginya riu andu aria meandikithitie gwa SHA ni andu milioni 26 we mwiroreri ni weandikithitie kwa SHA ina andu 26 million rugama page 8 ni kuria kundu gugwitwa Embu kwa governor Cecily Mbarire na nda kuria ndira mufatara ndira fatara governor Mbarire egwika oguo akoya ciringi milioni 10 ciare ithondeke county aggregated industrial park citagwo KAIP ciarehetwo ni Moses Kuria akoya milioni 10 handu haciruta wira ucio ri agacitwara iruga-ini ria deputy president Kindiki ni gatheti iroga mutikanume niguo akorio atiriri governor woire milioni 10 cingiakire KAIP iguteithia andu a Embu ithondeke mawira na ekorie kwanywe ugicitwara iruga-ini ria deputy president iruga riri riake ria tagetaga andu anduthi boda ti iruga ni cia guteithia cia thire kuhe andu boda ndo iruga Njoroge ni turite iruga uguo rauga tondu atindikwo muno tone aratindikirwo muno I explain atiriri niki giatuma mbeca iria ciabangitwo gwa kashukuru ucio wa KAIP wasitwara kwa kiria kwa deputy president maundu ma nduthi araiga atiriri her administration was under significant pressure nigo tindikiririo nake to honor commitments made to various border groups in the county tondu kwi maundu meritwo ma guteithia andu a border ne ruko gukwa na pressure koguo ni pressure yatumire arute milioni 10 cia county cithie iruga ria andu anduthi no ni arauga atiriri ati ithio ni tuigite ni tuguteithia andu acio na njira itiganite akorio atiriri budget ya county tatuonie ni ha heritwo thini wa budget ya county mbeca ici ni cia andu anduthi ciari cio no watindikiririo tondu mwerire andu ndithikinduri woya mbeca iria ciari ciikio andu fulani wari mwikire watho-ini watwara gwika undu utari watho-ini rehe budget governor budget yaku iha ino ni ha thini wa budget ino hena ati ni ukuneana mbeca kuri andu anduthi wae ndwathaka na maseneta mamutengeretie ihenya mathukite maseneta mathukite reke ngwire maratindika magavana no alikana namenya ria Sifuna aramerire these are criminals from Embu County who broke the law knowingly no and they deserve
much harsher punishment. Ate mweru ikinya iritarito. No alikana housewarming kule Vihiga rarire milioni cigana. Ni jikira. Zano. Ini kirinya ndikatura kiririkanio. What is worse? Between funding a boda function and the admission by Vihiga County that they raided accounts to finance a housewarming. I think this one is worse. Eno ya kuhe ya iruga ni was ukire eno ya kuhe andu abi no riure kiuria kirerwa atiriri it is ne tukite common place andu kwaga mbeca iria ciabangirwo gwikwo nduri cikarega gwikwo ndu cigeka ndu ungi utarari mubango-ini tareke turi andu anduthia Embu atiriri igongona riu riokitwo ni deputy president Kindikiri ni moinukiria kindu he mbeca mwaheirwo andu anduthi a Embu igongona-ini riu tondu hena milioni 10 iraga no ni anga kabandu anduthi maheo ukira housewarming Ingeurio. Ingeurio ha Njoroge ri. Housewarming tere atwathiete kwa muthuri omwe murata witu kuria Kiambu ri. Yari na opulence ri na njoka wa Githunguri ni akomenya ni kuri. Ni housewarming yo kandu atare. No andu anduthia ni aingi. Ni agwa kabahe andu anduthi mbeca ukira thie pate. But you are right. You are very right. Na nikio kwerwa atiriri niki kiuru kuhe andu anduthi na gwiko gukurekirwo. Rugama page 10 Njoroge tondu thimu ingekayo Nairobi. Naikuru, Mombasa, Githumo na Eldoret, thimu iguthuo guo ndukamiona ringi. Ithia kwendi Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Nona thimu ingeguthuo tauni ino. Thimu yo ni yathie na ni yathie. Ya you the first thing mabawe kani go flash. Go flash ni kuruta kiria giothe gi thiini. Nitako delete ndiria ciothe cie thiini. Na andu aria ma expert ma thimu ri ta murata wakwa witagwo Kimani ri na ndigotira ngikiwa haria akoragwo toti kuiya iyaga ri. Ma expert ma thimu he kanyamu mahuthiraga ni makona device iria itumaga thimu iri program gucoka back default setting. Ekari program ogweciragia ati ona ni ukuhota kumekinyira ri ati angigakia ri ndungemekinyira ona wathi ungenegero ndu kwina tari yako one ndaigwa kurati katia ya you worry once a phone is natural in Moi Avenue Nairobi thimo ya guthwo haha Moi Avenue Nairobi ri it is flashed ethiaga ekaherio maundu mothe mayo ekari packagewo and put on a bus to Kampala within 24 hours egekiro kapagiti kero muthenya utana tukari egekirwo bathi ni rathie Kampala niko ni Uganda this rapid transit makes recovery nearly impossible ndeto icio iraheanwo ni abitho mwe wa DCI yakoiga atiriri thimu yo kumekinyira gukamiona ai waguthwo thimu riganirwo na mutugo ucio ni muinge muno Moi Avenue guku Nairobi no menye kanyamu gaka mena kogeta nona kadongo kahana no kadongo kadongo ne kadongo kanyamu gaka kahana riri gako kahana tari flash disk ya nyitenio na kori ga flash disk kaure ihota eheragia ginya sim card lock eka lock sim ekaheria user locks na ekaheria ginya pattern thimu igatuika ru ni ya tuika yao one thimu ingi ciaiyo nacio turerwo haha atiriri yaga guthie kwendio na kuria mabururi maundo igari ithiaga igatuika spare part ginya laptop ekarutanio igathinjwo ekarutanio ekajia kwendio to spare part riu munene wa DCI araiga atiriri ni marahitana na aya meitaga technician wothe flashaga thimu riu hau niho target nio marethanwo nao riu thimu yaiyo kuria baguthio ni kwao kugo mundu akothondekaga thimu itikagira mundu akurehera thimu iria yake na ndukano kindu gia kuiyo mundu wito kai ndamaga ni ukuga ho mundu oi no na kindu gia kuheo ni mundu ati anga ngani urandeheire thimu tambe umurie ciuria nyinge utana mioya tondu no ureherwo thimu ya kuiyo na ringire mundu ni kuragwo uragirwo ukanyitwo nayo ni ukohwo toto iria twiragwo kindu giothe indo ici cia electronic ni ciendaga rithiti iyo niyo ngikuhonokia karatathi namba 17 asa ngeroga ma page 12 hanini page 12 ni kiwona ho agithinji kuria Laikipia North ri na Laikipia no kuria gikuya ingi muno nyumba itu ni nene ni maragio ni aici a mahiu kwaja kuria kundu kuretwa mukogondo na kundu kuretwo riri ona kuria kungu kidona gukitwo ri nuko kuretwo na Ibunga na Shurumai
na Naibunga na Momonyot kuwa docio ni maragio muno no gwa gwatanginya mututu ucio wa mukogondo ri ni maragio na kuroneka docio marakorwo mebangite na mena micinga ni mena matharaita makagia andu na koratika ati men are moving the remaining livestock to secure areas while women and children seek shelter locally. Yani tika undu kega ni kaundu kwenda kurorwo Laikipia ni rorwo Laikipia yangaliwe vizuri. Ndenda tunyitania ndeto icio cia Laikipia cia mahiu na mbica ikaratathi namba 17 page 17 biashara tungihura haha Njoroge gikuyu ni kia biashara itiguo ungithie kuria Garissa tha ici mburi erendio ciringi 2000 tukugira gira mburi Garissa tukugira ng'ombe nona ng'ombe Garissa ikanetwo kiro page 17 bica ndona bica ng'ombe irendio 30 ng'ombe ngima gatagate ka 30 nginya 50 ni undu wa riwa riria riku kaburi karendio 2,000 riu biashara ihaha ungithio gure ng'ombe ici ucirege guku gikuyu-ini ucoke ukorwo na hay ucinorithie na wire kama gwa kuhe cumbi akuonie cumbi mburi iyo rindwagura 2,000 gwikinya mweri wena Easter mburi iyo ni ukamiendia 15,000 nire wajiraga ihana tari mikufa ni heju no ni kuhuta ihutu tikurwara na ndugacihe thara tondu itimenyerete thara sikwenda hegu wajira nyeki nyumwe na tumai andu akira ni megugutara makiria ndagitari takamaunie kunda kaburi kau wakoya na 2,000 uke ukarore wega yeya wakwa believe you me tamaka kama guo ni wira ha na biashara ndi meonire wonjorio ruonire tene ona mundu ungi gutara wega muno ndikutwara kurwa ni muriithi akora na nyuki soro kinyozi ni oi ndikutenderia muno tajira gurite ng'ombe ngima 20,000 ng'ombe ukio minorithie ni ukamiendia kuma 70 ona igana ha hena biashara gikuyu ni mieri 3 ni mieri 3 Njoroge ture mbia taru ungithi gukugura tuburi ki ungithi na milioni 1 ri ona milioni nene urani to buri riri akone 2,000 ri urani mburi 100 ta divide atiriri no ni guciarana itigo ikara uguo milioni 1 ngigura mburi cigana milioni 1 mburi 500 acha itinga mburi 500 mburi 500 ri njikire ithabu ri tiga njike mathabu milioni 1 ugaire 2,000 1 million 1 million milioni uthina milioni 1 gure tuburi toto okaburi urenderio 2,000 divide by 2,000 ani mburi 500 mburi 500 ukana cio uko gwitu uciethere Kamau ndagitari mburi 500 ni nyingi nduri wathire uko kanjira kwa mundu na mburi 10,000 ukinina mieri iri ri mieri 3 mieri ena ri ciciaranire ukuiga kuno na mugunda atiriri kabothe ne kagene gwa kuiga mburi 500 ri tuge ukendia mburi 400 mburi kana rimwe cithi uhoro wa ringi ikue kana icike ati mburi 400 ri okaburi ni gakone faida ya 10,000 8 tajikira itho riu 8 times 400 ri tagita icio kiri pesa nyingi biu mburi imwe ngiri mburi imwe kuhe 8 na ndi mburi 400 8 mburi 400 3.2 million gatagati-ini ka riu na mweri wena no huthite 1 million yes kugo gukoro wina 2.2 million divide by 4 months cioka ke ona oya milioni 500 mweri ukire mbere ikure ikukoro irete okitaki uguo tikio ndeheria mburi iria 100 cia skoni cio ciaria icio ukire mbere ogwa kire uguo tubati gwika ogwa kire andu mekaga tondu guku gwito kwina irio cia mahiu kuria ni kwarire na marendia kaburi ngirichi na ng'ombe 30 okay onorithia wendie mweri wena ona ni tuge wikare na acio kendia December ta page 20 ne waguthio horo ucio kolikeria ciarikira haya tathikiriria Kamau riu ri nona mundu othe wena mundu othe randi rodi guku Nairobi tamaka no nginya ahake nyumba ciake rangi aiya no nginya hakia rangi mone wira painters na kambuni cia rangi ni kurero ni rangi uriku acha no kuratika atiriri while property owners may feel as punitive the tenants and neo marakena ti wahaka rangi kwenye nyumba yaku yoneka ina miatu kana rangi ura appeal ni uri nyitagwo
Nona Kirinyaga Road. Ndio Kirinyaga Road. Eno haha Globe. Acio maregire kuhaka. Uhindi ene sawa nduhindititie nyumba icio cikoragwo cihana itari uiro kuria thina kunduka niko atika atiriri riu tiga uguo repainting now requires approval and payment of a fee. Yes. Thirikari igakwira no nginya uhake nyumba yaku rangi no warega kuhaka ugithi kuhaka no nginya uthie gwa kanjo urihe no heo rutha one rwa guthi kuhaka nyumba yo rangi no nginya Nairobi ethakare ni ndathire Mombasa gikora mahakire nyumba cio blue na white one guthakai ni muno Nairobi kugia kwa rangi uriku nondo wa mai nondo wa iria riu Nairobi no hote kuhaka Nairobi agiro hakwa uriku Nairobi ndauga yero mukuga na ndauga yero mukuga ne UDA ndauga orange mukuga ne ODM gutire rangi gutire rangi ndauga green mukuga ne DCP ndauga white riu vaire guikari uguo andu munde hakire rangi uri kwenda bathe Mombasa ne guthaka nondu wa blue na white muno riu kurakirwa atiriri wango landlord na wiku Nairobi no nginya haka nyumba yaku rangi no ndungihaka utahetwo rutha na ta approveirwo ni county na rutha ru ne bia na wakorwo utahakite ningi rangi no kunyitwo ni baba njuru in fact nyumba ciothe Kenya ciagirwo hakwo rangi guothe ona andu aria mathondekaga rangi makione wira makione biacara na haki makione kiria na thiko cinyona rangi hakagwo nondu muhuthu we ni karora karora tene tigifuraci na ngathi karora ni gokaga wega muno na andu arangi magaithika mundu othe hakaga rangi na niwe no urie AI ni rangi uriku mwega hana nekwira you are right taru no ngikuria AI ni rangi uriku wagiriria Nairobi igikwira yani AI riu ni yateithia maundu maingi muno AI ni ona gwaku ngende guikwira ikwire nyumba ino ingime haka rangi uriku kana ndikaga uguo ilio na ambia mionite ciaku wake hake ni wake hake rangi wa green theinie na itene cia kinira gitoriku na gutikaga atiriri njigua bakiga ateithio arumeri tutie rangi tutie marangi ngenda garangi ri nengera andu aku na ciana rekega korwo we ikatiriri ngenda kwakirwo nyumba rangi ri ira mutumia maikare thi magieka mucemanio na ciana ma decide rangi uria mekwenda tondu arume mangirwo mahake rangi tutingimenya tau ni herangi ungiaga rangi witagwo ni kwi rangi witagwo violet ni kuri violet na purple marangi mau mere ni mandangaga stire ihanireirie ni digago ni uriku no kwi marangi makiri ona yellow na orange nderuo ni kandere hakaga rangi ndikomigwetarite tondu ndihite ati kwe marangi makiria ma milioni imwe colors ni cianjagia na primary colors cigathio uri urathi gutukanagia gathi gitukaga rangi ungi no urikane primary colors yari iriku mako marangi matatu red blue na green green ni kade green by the ruma ya matatu nimo macia magiciaraga marangi mangi na ru atukania ri taru gitukania blue na green blue na red ri herangi ri kuheaga no gitukania mothe mamwe he gitukania mothe makwe white na he gitukania mothe makwe black kwa ndu mohegereire muno maundu ni macio na ni hari rangi uhakagwo nja na ni hari wa kuhakwo nyumba na ni kuri muhakire wa rangi ni kuri nyamu cietagwo wall master ni kuri kuhaka rangi wa kawaida na ni kuri design ingi iroka haha muthaiga Kiambu Road ri he kibau gikoragwo hau angaraf rafta kwe komijia wiho wituhangarata one muhakagwo marugiri na rangi ni uri bei kwi wi goro waigua finishing weonaga naguo waigua mundu akwira finishing ndi itherũ ri ni rangi ukawikirwo quotation ka rangi kwanja ukihaka nginya rangi nyumba na nja ri rua milioni neguo ndukigeithia andu a muthokinjo muno nimakigeithike egia yes tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. Gwĩthamba moko kũringana na ũthuthuria o mwaka thiini wa thĩ yothe nĩ gũkoragwo kwĩna ikuũ makiria ma milioni imwe no noti namba ĩyo milioni imwe iria
cingĩarigĩrĩirio nĩ gwĩthamba moko. Maciarwo mumbira wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni kutengwa. Kuri mamagire kiene ona manerwo matingehota. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain monaga mwana tari kirumi bako guthina magota kirumi no umuthi magegagia aingi ni uhoti uria makuite thiine wao. Society ni wega andu gukorwo compassionate. Ni hawa thero jugo tikwira mundu ndukeva wira utana hakisi yake kuirathi atahotaga kuingira no maugaga ticha ukuje ticha tutakubeba o muthenya wa Aramithi nyitanira nanie Karo Kinyugo Mwaura ngeithi ndakuhete moko na agakuhe meciria mega nitithie meciria macio wira. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Lakini mundu ni ugumu ingi muno thiine wa tafarira ya wathe tikwiremwo. Handu hagicenjia niguo thank you muno niwe urathi na mbere na gwikarania na ithuĩ tukimura ngathĩti we uratwarĩria kugerera harĩa YouTube rimwe nĩ njaragia time ya kugerera hau YouTube na ngona uria marauga na thank you muno ni undu wa uguo feedback yanyu nĩ tumĩoyaga na ndĩmĩoyaga niĩ in person nĩ nyendete feedback tondu communication ndĩngĩrĩka hatarĩ na feedback nĩguo na nĩ ngenaga muno nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ Kamau aikorwo reaction yaku wonanagia reaction yaku na kurumana ri it's okay aikorwo reaction yaku mĩonanagia na gukenerera mundu ri na kuona the glass that is full half full no ria wonaga the empty ri iothe muri wandu na by the ndukaneurie kari ki wonaga maundu maria moru ni muonere waku wa maundu aikorwo wona maria mega ithuothe rucini ru ni rwitũ ti rwakwa ndĩika na Kamau. Good. Mundu gwitwa Mheshimiwa Ken Tams. Ndamuona kuria Thika. Aratwira good morning kuria Thika. Thank you muno Mheshimiwa Ken Tams kuma Thika. Asante ndugu yangu. Na mundu gwitwa Martin wa Muranga Shato ona akiarauga good morning na ni maratwirorera. Yes. Tuingire ngathĩti-inĩ ya The Standard. Na ngathĩti ya The Standard he mundu wekorathio taini ugwitwo ari governor wa tene wa Bomet. Na governor wa Bomet he hindi ari agia ngumo na Kenya ni wega tukaririkanagia andu context. Yes. Ni ari agia ngumo hindi atihitio handu hanini uguo agithii guthondekerwo bururi wa South Africa. Agicoka ni agiria ngumo hindi mwe nondu wa gucinurwa ni Duale. Matindekanite uhoro wa mbeca. Handu Duale amuririe atiri hiyo pesa sia kadiga kurikia tondu undu moru ungikocokia ucokereri you are like that other person. Hede ninge matindekanite muno na President William Ruto. Tikana hede yo Ruto ari deputy president athiete Bomet mucamanio uyu akauga no haraganie mucamanio ucio. Hii mkutano imegwisha. Uvuruge mkutano ya nani? Magitindeka mkutano ya nani? Haya ni acokira agicoka thirikari-ini na araheo wira munene muno kwa Judicial Service Commission. Aheo wira munene mundu gutwa Isaac Ruto ri ni arekire mahitia manene muno tondu aroire nguo cia arathire mucamanio wake komano kia UDA ekirite nguo cia UDA. Reke tumuone page 4. Na ni murata wakwa ni twaragi nake page 4 tumuone Isaac Ruto vice chair wa Judicial Service Commission commissioner wa ruhonge ruria ruroraga magoti maito na majaji athiete mucemani wa kiama kia UDA State House page 4 ekirite kinjoro getacokera ekirite nguo na matonyo kana matonyo makuonania atiriri ni wa kiama kia UDA gubia ni ya UDA na scarf cimaraheagwo ekirite tore ndironire kiruga wa thuku MCA wa Shinge ekirite ucio angikira ni wa kiama kiu ucio ndaraorio tore ndironire George Koimburi wa Juja na acio na mangikira matiri no horo na Gathoni wa Mucomba acio na mangikira matiri no horo na Kimani wa Icong'wa no uyu wekira matonyo ma kiama gia siasa ri koguo ni kuonania atiriri Kamau undu uyu ona Judicial Service Commission ri ne political we yathi wayo wiha. And you see Kamau ni tukwaje we need to be very honest ati turia Kenya no nginya turumirire watho na nikio ona nginya haja kugia na kamutaratara ga kweheria mundu gitiini kiriku tondu gitike no wikore ukiherio Isaac Ruto na nikio rerwe ehere Macharia Njeru ni araria former commissioner Macharia Njeru accuses Ruto of attending UDA meetings akauga atiriri the person will be taking directions from the ruling party. Riria mathie mucemanio wa Judicial Service Commission ri uyu ari koragwa represent interest cia kiama giki tondu igwe he said Ruto's involvement
in the interviews for the High Court judges can be interpreted as sending a message to the candidates that they must play ball to the Kenya Kwanza administration. Nera thukiria president kwaja. Yes. Tari wiki eno ngere ni gukorwo gwikwo interviews cia majaji a High Court. Yes. Yeah? Na magekithio interview. Na mundu wa Judicial Service Commission ile arari mucemanio wa UDA. Koguo akoya majaji mariko. Maria the ruling party yauga. Yeah. Ni wakahitukia. Ume gitigiki Ruto kana uruta matonyo maya. Ndothikirerie. Ici nguo cia UDA ni ukuruta. Tathikiririe he mundu raiga atiriri. Governance expert witagwo Cyprian Nyamuamu. Aroiga atia mundu ucio. Arauga atiriri, if Ruto sits in the panel, we shall have the judges so appointed declared an annullity. Naigua, yani agoro hindo ya kwihitiria majaji ya interview majaji Ruto uyu Isaac ni agaikara bench ni yo ri tugacoka tuthii goti-ini tuge wira ucio wothe ni wa tuhu tondu niki wa ngui cia humba Isaac Ruto. The CJ is the custodian of the 2020 rule. Isaac Ruto either rute nguo ici cia UDA kana utige wira kwa JSC. Haya, tuthie karatathi namba 6 Njoroge. Icera ria Rigathi wa Gachagua kuria Naikuru rihiuhitie cianda muno. Kuna andu mena guya muingi muno kuria Naikuru, maigua Rigathi wa Gachagua ni aroka kuo. Ni aroka Naikuru. Ni arathie Naikuru thiko nyingi muno. Rigathi wa Gachagua arorete Naikuru. Tondu kiama kia DCP ni kirendwo muno kuria Naikuru. Na kuria Naikuru Njoroge kuna kiama kia UDA. Rigathi wa Gachagua okete muno enjira andu a Naikuru mumwamukire. Anirira muthenya uria aroka. Nayo UDA iroiga Naikuru ni kwayo. Ni mebangitwo riu andu a UDA ni mebangite uhoro wigi icera riri ria Rigathi wa Gachagua. Na mihango ya UDA kuria Naikuru no iratongorio no. Iratongorio ni mundu uretwo Sam Mburu. Gatheti ragwa Sam Mburu known for his deep pockets. Mihuko meriku tikugate ndire kindu mwiroreri. Uyigwa mundu ro ena deep pockets ni shiringi. Ni cash. And the political crowd. Sam Mburu no. Kuringana na gatheti ya The Standard. Sam Mburu ikereria. Sam Mburu, who is married to Governor Susan Kehika, who is married to Governor Susan Kehika, is spearheading efforts to organize, activate, and direct voters to counter DCP's influence. Modoria na UDA o timu ni riadu ao tiguo. Riko guori DCP na andu ao Naikuru tiguo. Nego kwira ne ya. Haya. Andu a DCP. Ru UDA na yo ri mundu rateithiriria UDA gucokereria andu a UDA makoro makihurana na ruhuho ruru rwa DCP. Ti mundu ungi ni mundu gwitwo Sam Mburu, known for his deep pockets and political clout. DCP nayo Naikuru ena na kuratuika kuria Naikuru ri kwina registered voters makiria ma milioni 1 na aingĩ ni agikuyu twi hamwe niguo na Naikuru niyo ya gatatu hari wingi wa aikia akura thutha wa Nairobi na Kiambu. Tuthiaga Nairobi, Kiambu, Naikuru, Kakamega. Icio inya nicio cire icio nicio iguaga riri nicio Tharaka ni thietagwo ki Tharaka ndiri hau he undu yetagwo tene yetagwo ati he undu yetagwo kuria kure iceragirwo ti gucererwo yetagwo ati that's the one this stronghold riu ri kuria gukirita andu milioni 1 ri aikia kura ri ni Nairobi, Kiambu, Naikuru na Kakamega. Koguo we president kana mundu rahurana gitwe gya president ri no nginya ngirora muno county icio inya riu Naikuru DCP ni thiete muno na ne amatindikite DCP ka neneha muno kuria Naikuru na kagura ne ya andu aria makuritie kiama kia DCP Naikuru ni wa mbere Jane Kihara ucio ni mubunge wa Naivasha wa kere ni Peter Bae ni ngumumenya ari MCA wa kuria kundu gwitagwo Kabaz na wa gatatu ni mundu retwo Simon Ole Sankale acio atatu ni makuritie pio kiama kia DCP kuria Naikuru turi hamwe na namba eri ni igite ni arogama gite gia Senate ku Naikuru na mweshimwa Jane Kihara hakinya ni gutindika kuria macinani ri mutigire wira ucio ni wake ni na Bae aratariria tirire gathiti yo ikururia has been an outspoken
critic of Ruto administration frequently appearing on vernacular TV and radio. One na no degane hanini baene ni momurehi kwa media ita baene ndamo introduce ile interview nation hane ndimwite ni okete maita maingi muno na ngamona riure mari atatu no give credit where it's due acio atatu nio DCP kura Naikuru ni makite kiama giki na gikendwo muno riu ni waigwa Rigathi wa Gachagua mweshimi wa mutongori wa DCP ni aguthie kuo ni aguthie kuo riu aya ri matirona toro IUDA ni kuhahuka mundu arakiro gwe toro agathituka akona Gachagua takinya na riri na arathie kuo kuma Naivasha nginya Kuresoi atongoria ana Ikuru matongoretio ni governor wao ri taru governor Karaiga atiriri I will not leave Ruto for Wamunyoro never. Governor Naikuru ne kuiga Susan Kihika how no tavierere tavi column 3 column 3 1 2 3 despite this inroads discipline Naikuru Governor Kihika has affirmed her loyalty to President Ruto akoiga I will not leave Ruto for Wamunyoro never araugiri uguo Eko Bahati. She declared during consultative meetings with the local opinion leaders in Bahati. Todo gwichiria Bahati re. Nona Bahati, Naivasha, Girigiri na Dhufukia kone DCP. Ate konako? Bahati, Dhufukia, Naivasha na Girigiri kone DCP. Duwe ni gazeti. Nikiwe ni watu warandika. Adhi ekuga harati de kwa muno areru aterere. Umako uwore. Aruga never. Hena mundu wa DCP kura Naikuru hatari muno uretwo riri Geoffrey Mwangi former CEO wa NHIF CPA Geoffrey Mwangi CPA Geoffrey Mwangi ni atindikite muno na ni urenda tigiti wa DCP Naikuru 2020 arugamira kia governor waigwa na aroiga kiama kia DCP ni kiama kiega muno tondu ni citizen driven ni ke ni horo wa muingi ni andu marenda kiama ni kiama kini kia andu one inclusivity ni kirarehe andu othe hamwe and dignity to hamwe na ni kiama kirendwo muno matura 11 sub counties cia Naikuru na mubunge wa Naikuru East ni ukumuona etagwo atia David Gekaria aroiga atia araiga atiriri he is acknowledging the challenge posed by DCP but expressing confidence in UDA's ability to retain all seats. Nima igwe maraiga atiriri turamenya DCP ni yokete no thi twihariirie gutetera iti cito kugera kiama kia UDA ndirakura DCP irahata Naikuru edo na ore hande ko Ruto's UDA on edge ni kuga atia ni haria riri ha gatiritiri-ini ni haria kire-ini as Gachagua tour starts political heat in Nakuru Nakuru ni guthie rathie na DCP Nagweterera ithuĩ kwĩha twĩrorere haya apetike hena mũndũ hau ũhũrĩtwo mbica etagwo Abubakar Joho naona mbica ya president ahũrĩtwo hau Abubakar Joho mena mũndũ etagwo Abubakar Joho na Sam Mburu Sam Mburu twakimenya deep Abubakar Joho deep pocket Njoroge deep brother ya Joho ni brother yake yes brother ya Joho na ni mahana brother na ni mahana Njoroge na ni mahana ene thege cash deep pockets Ngona ya mwetu tire nginya mihuko na muhuko ugacoka gatika deep amwe nginya mihuko tuti UDA matirona taro Naikuru reke tuone arokari baide Gachagua arokari Gachagua hatiretwo nere no kuratuka ni mweri uyu ungi ngithoma ibuku ria twathomaga ria high school ya setbook ria tago the government inspector no rikana the government inspector the government inspector kadiga gukiria hau kadiga gukiria ki akatuona Naikuru ri marauga ati Boro is our regional kingpin ati rugo uyu Boro Samu Boro ri niwe kingpin Naikuru haya no kingpin yoge ni aroka so the battle of kingpins na no igwe hena kireketo deep pockets tamyani ni Gachagua githi Naikuru no gathie mukanduma ni mukanduma githi Naikuru eke gamuramurira Naikuru Tabia page 8 sawa page 8 re yes andu ingĩ nĩmakuire mũno barabara mabuiga andu ingĩ nĩmarakua taru January kĩndũ kĩrĩa kĩna ruo kĩingĩ mũno ri nĩte maabitha itwa borithi gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekaga
amwe aria borithi a traffic ta kuyambia kuma kuri muingi kana kuma kuri no tufete tukunjitwo haha magathire gaka mbeca ici ni mbeca ikunjitwo gaka ni kagana ga 50 kamagana meri Njoroge nona January tu January ino turi irathira ri okay January ino gukuite andu 287 mitino ya farafara dukora chikatri corrupt traffic police officers and operators make millions as innocent road users die. Ugo ni kuga ati riure mafitha borithi marathi na mbere na gutonga traffic na ndora ma ene ngari no mundu urathindika na agakua ri ni muhuthiri wa matatu yo EACC marauga atiriri kwa mweri mbecheria ihakanagwo mahaki maria moyagwo bara o mweri ni ciringi bilioni 3 billion no guona dereva akoja ka 50 akagwithia ndi monaga uria mekaga kai matatu kwi bia atia na ndikuga ni ha matatu becha ndugure yaku imwe wone na ndugetwarithirie unengere anake nuri tumagirwo o muthenya nduriaga ngirisi yaku 10 ndirira muthuri Joey wetagwo Thuo wa Manchester anyonie guthiaga ati maya matatu ibia na Thuo wa Manchester ugaithike no naigua o muthenya mahaki makocingi bilioni 3 o mweri o mweri bilioni 3 billion ukagaya na mweri ri na ke muthenya no muthenya milioni 100 rimwe nicio ihakanagwo ka 50 kau cithiaga ku kuri borithi acio moyaga ti thigari ciothe ni kuri aria moyaga ni kuri borithi agabio nginya ngimuhebia ndangiga ona ndigwo kuoni ga story ga thigari njega ni tondu kwi mafitha ega a borithi mundu uiganagira na mushara wake na mahaki na akarathimwo ni Ngai kugerera kamushara gake no kuri ungi ati ndangio agiukira wira rucini akorwo nginya bangeire ni tatigaga mai mangi mariko no ni turero hena thina ungi uratuma kuge mitino driving schools ni mwagwetwo haha what you cut driving schools they need to be inspected no na driving schools now where they are driving schools you need to be inspected todo kwena poor driving training backdoor issuance of licenses mwasho ni mamwe mama thina maria arafu ri kama uri he kindu ndira notice andu ni maragura ngari muno ngari ni ngurei mundu agura ngari ndirekira kamukara ka L kalana just one man to gutwara ru ndakimenyera bara ru acoka ningi agathi kundu kuraihu kugo mundu cio thi kundu na ni bara toy ni ndu wa experience ri rimwe nona andu angi maturagio bara ni experience ru mundu tari na experience angiona kiundu akamaka aga cause ginya accident ya andu ari angi tariu ri tukionio gutwarithia ngari ri tutionirio hindi ya mbura tutionirio hindi ya kibi coka wikore kinungi kwina mbura na gwe kibi na ndu gutwarithia nduri watwarithia ngari kundu kuhana uguo riu andu itu ni turagika mitino mingi muno na ti uhoro mwega ni ndiona sako imwe ni irugamitio haha Guardian Coach Limited na Nyuki Express Cab Mona Comfort Sacco Green Line Limited na Ikana Route Sacco na Uwezo Shuttle ni thiete kirugamagio ndu wa mitino taigwa looking at the amount of money we recover from arrested traffic officers after just 2 hours of surveillance no EACC ni ajitie kuhurana na uici uyu we estimate that in a 10-hour shift muthigari wa traffic atumago wira mathaa 10 an officer can collect as much as 100,000 shillings from motorists muthigari wa bara mathaa 10 no shift ya mathaa 10 ni guthukuma ngirigana that translates to about 3 million per traffic officer if deployed daily agitumwo o muthenya muthigari ucio wa bara kwa mweri mugima ainukagia shiringi milioni 3 if you assume there are 1,000 traffic police officers on duty nationwide togekiuga guo the bururi nene thigari ngiri mwe cibara ri that is an enormous sum collected through so-called small bribes from Kenyans, but with huge impact. Yeah, nito pesa turone kata tonini no ni besha nyinge muno. Ka 50 kau kagenegerwo muthigari Kenya ngima. Mathaa 10 ne ngari ciothe iria hitoka hau, it's a lot of money. Wenda kuonia thigari njega tucoka Daily Nation. The Standard ni twarikia nayo. Oh, twarikia the Standard the Nation Daily Nation gonia riri thigari njega. Page 3. We thigari njega. Tio the akiria page 3 page 3 ya Daily Nation thigari njega thigari njega kuri account ya Nandi kuna muthigari mwega muno Nandi County Police Commander Samuel Mukusi ri ni arekire giko giatha kairetu kaigwitwa Sandra Cherono gakuma Nandi karahetokire karaga mbeca cia guthi cukuru
karauga atiriri thutha ikara mucie wiki igere gya guthi gwetha uteithio borithi kairetu karatembea maguru kilomita 10 aratonya borithi egwitwo Kapsabet police station arakora thigari thigari ramuria niki ti mundu ohiteirie na ti kwetia hitetie ndoka muthomithie mundu hira cukuru wa mbere he maundu mere danoti makairetu gaka kairetu gaka ti kanini kana miaka 19 ko ni kairetu kagima no ruga gakenda githomo one arathire kuhoya uteithio borithi Njoroge he munene wa thigari aramuria areta thigari cingi haraka ukai he mwana wi haha he kira mwina kio marahotha maramugurira indo riu niwe uyu akinengerwo indo cia guthi cukuru ucio githitio ni mwega muno kairetu gaka karekire karari na max 55 riu twamenya toiga 55 points ni mukumenya ni kuga atia karetwo thukuru itagwo Ndalat Nga yes Girls High School ikoragwo kuria Mosop Nandi County no aciereke matigira atire kurizi besha gathi borithi munene wa borithi aranyitana na nene aria ngia borithi maracaria besha maracaria kairetu gaka besha cia guthi thukuru. This is a good thing kindu kiega nikiro ni kiega kairetu gaka Njoroge ri gaikaraga na cucu wao wa miaka 92 kuria Emugwene Nandi so polisi wa Nandi hapo mmefanya poa no ni thutha wanyu nenyu kuhurana ke magithaka puru no ari mutane kawega no kega ni gagathambi uhoro ucio hende marahuria na kemba puru na horo ucio ndokire wega no ruo ni mweka wega ha ni mwe hapa mmefanya poa no ona mundu no ne uteithio handu hothe kaire twaka karagirio shamba karawokire 10 kilometers yes karaginya police station ni dinambia cia guthi thukuru menya yure mugwe kana ni muguthomithia mareta na haraka irehe na marona mbia cia kumurihira yes kaire tuge guthoma ri in fact ungekaga mbia cia thukuru ikire ona thirafu cie bypass tonya ku irafu ine icio bypass ukena max icio yeah andu merutire utige kunywa chupa igire ithatu urehe mwana giri mwana idathoma yeah mwangiko we mucina ni wagite mbia tiga guikara mucie ndugaikare mucie utinde hau ati ugeciria meciria matari mega uma mucie thi hari andu mari wiarie mwire tu cora thire borithi aramera borithi mamuteithia icio ni thigari njega yes ndureke thio thaya hatire ndungi wageithio ni maina wari muru na wacoka wageithio ni mundu gwitwo ona Mbae ni akugeithia Dr. Peter Mbae Dr. Peter Mbae ni akugeithia ni arutire kiama kia DCP ura mwega muno na Ikuru Linus Marangire ni akugeithia kuria kundu gwitwo Sagana ndageithia kama Linus Marangire na iga doi katana ku station yege tareke thomi uri andika sijui kama kuna station nyingine inasaidianga wananchi kama Inooro TV. Asante regio Marangi ni rangi haka especially Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Embu na huku nimezunguka sana na watu wote wanangojea Inooro rushini kumuramura magazeti. Ucio ni mudogo wetu Linus Marang'i hari ya Sagana. Mundu regulaga wega. Ona gitu kigaga twere tweka wega by the way. Thank you Marang'i. Thank you much. Haka garangi kana nori. Haka garangi. Ndefu ndwa rangi yani. Ne agioka Nairobi gwatuka nyumba ciothe ihako rangi. Ungihaka siriti emwe rangi wage ukire mbere ya Linus. Thank you. Ni twakena. Neguo riu ri ndenda guthio thaya wakiri Patrick Ngonjiri haha na niwe wari mwene iruga riri ria muthenya wa kiumia tukicire horo ucio niguo ungidigira karatathi ri kara mundu kahende na tuingi na ni twero tugeithie muthigari ati urutaga wira mwega muno witagwo riri Senior Sergeant Nyoike niwe muthigari munene kuria riri kana ni akoragwo Nakuru Central Police ndero ucio hakinyira nake ni mundu wanyandikira message ati ndukangwete ritwa no ugi atiriri hindio mwagweta thigari njega ri ni kuri muthigari ungi ninda Nakuruhana nake mwega witagwo Senior Sergeant Nyoike na akoragwo kuria kundu gwitwo Naikuru geithika muthigari ugwitwo Nyoike we Naikuru Police Station. By the thigari ciothe njuru thigari nyingi koci njega na thigari ariaga mageithika rucine matongoretio ni munene wao Douglas Kanja niguo marutaga wira mwega aria oru ri no marithia magika ati makimenyakaga makieheragia tutikamamene those bad elements ri no marifo magiona wega undu mwega ugikwo ri no macenjie ni itha ria thaa 2:30 ri gukorwo na mundu witagwo Dr. Rose John tukirora uhoro wa mirire miega neguo yes mundu agithio thaya ri umete Nairobi ri ni njira ri kujaga kugera no ugere ya Kiria-ini ya guthi Kiria-ini kana no uthie nginya tora kinya Nyeri town he handu mundu ingagirira utana kinya haria skuta ni hau wakinya riri ni gwituka interchange
marwa fio githio thaya aco gucoka na Nyeri town no thirathi na Nyeri town ndukuingira na marwa guthio guo ningugera haria turi ya nguku heto tumus ri tumus ikire gya kanja eno ni ndie guthio thaya nyumete Nyeri ugucoka ugikikuruka hanini he bara ya gutonya thaya reke nguthuke okuo urenda guthio thaya thaya kwi maritwa mega muno gwi kundu gwitwa Ruruguti andika ngwire maritwa mamwe fani ma thaya gwi Gicice kwi Mairo kwi Munaini kwi kundu gwitagwo riri kana kuri Cinga gwa Kiruga kuri Cinga na ni kuri kundu kungi gwitagwo riri ni kuingi ni maritwa maingi ni kurikanira na gatungu andika thunguri hau thunguri kuria gwitaga ate kwa murata witu Esau gwetagwo mahiga tikarima no gweta ni hari mahiga na ni kuri gwa mundu ria turutaga nake wira itagwo Karwimbo mukuri gwetagwo Kagonye gwa Karwimbo kuni maritwa mani maradia no kamutwe na ihenya muciri gwetagwo ate gwa Philip Muciri ni wothaya ni anga ni karima nini karima ngao cidiri uthaya uthaya ni maritwa maingi ni ndikuwe muthaya ndingirika reka turikirie hau nigetha mucamanie na muthuri ucio wakire mwene igongona nigetha tukimenya niki kiarire kingi yes na ngwaria horeira muno ta muthuri mwene okay